nja ya igoti ria Milimani mathaini ma kiroko arumiriri ma ngwataniro ya Azimio la Umoja mekuyumiritie makuite ibandiko ciena ndomereri cia kwetha kiboto makina nyimbo cia gutugiria ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya bamwe na atongoria mao maja kwanirira marenda gwitikirio kuingira kuria maratathi ma wira mekuthuri magiro na riria Raila Odinga Martha Karua na atongoria angi ngwataniro-ini ya Azimio la Umoja One Kenya maingirire maundu nire magarurukire na muingi uria gwetereire nja woneka gukiria maobitha ma borithi binya matwanga ibingo nginya maingire igoti-ini thiini kuria wira ukuthuri magiro. Ngwataniro ya Azimio la Umoja yonekire gukorwo ibarire cira-ini uyu utauria ikoretwe ikiuga thutha wa gutemania makiria ma mathanduku 40 maria maretirwo na rori. Mubatikano wa arumiriri kibaro-ini giki wambire kuthararia mutaratara uyu kwa ibinda maobitha ma ugiteri makigeria kuruturura muingi gatagati-ini karia matemanite wira wa kuregana na maumirira makithurano ni Raila Odinga na Martha Karua magwataniro ya Azimio la Umoja John Njoroge Kamau Odumwe na Khalif Khalifa George Osewe Ruth Mumbi Grace Kamau aria ni aikia makura. Thutha wa ngwataniro ya Azimio la Umoja gutemania wira wao mbere ya igoti tugiru magitetia maumirira magituragia president riu kiria gietereirwo ni uthurimi wa maratathi maya niguo aria magwetetwo thiini wa cira uyu makoro onao makibeo mweke wa kureta wira o ta uyu mbere ya igoti. Ngiribotera Inoro TV de igoti-ini ria Milimani kaunti-ini ya Nairobi njetago Masi wa Diga wa Muriithi.